Kũraya na mũciĩ hĩndĩ ya gĩikaro na Akenya arĩa maikaraga mwena wa Kansas bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua atigĩte thĩ ng'ima na kĩmako thutha wa kuga atĩ President Ruto akoretwo agĩcemania na atongoria a gĩkundi gĩa itoi kĩa Al-Shabab, na oho akiuga atĩ President no arahũra njeki gĩkundi gĩa itoi kĩa RSF bũrũri-inĩ wa Sudan. William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met 3 leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with. Na kuona ikundi ici ikoretwo ikĩnyarira thĩ ng'ima na makĩria mabũrũri marĩa marigainie, Gachagua orĩtie bũrũri wa Amerika kũhũra rũcamio President Ruto na njĩra ya kũmũrũgamia ndakanakinyithie magũrũ make tĩri-inĩ wa Amerika, gũkũ akĩmahoya matikaherithie Akenya nĩ ũndũ wa mĩtugo ya President. Just do the right thing. Impose sanctions on William Ruto as a person, never to come to America. And I think if he does that, that is our problem. Kenya should not suffer because of one person. Gachagua oho nĩ orotete thirikari ya President Ruto nĩ ciĩko iria augĩte nĩ cia kwagarara kĩhoto kĩa Akenya, kwa mũhiano arĩ njũragano, ũnyitani wa mĩgwate oro hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhahithia mũng'ethanĩro. You have become the worst violator of human rights in Kenya. Why are you abducting young children? Why are you killing young children? You can play around with people in Kenya, but you cannot play with the American government. They have you on the radar. And the evidence is everywhere. Na kuona atongoria thirikari-inĩ makoretwo makiuga Gachagua araria matũhũhũ, mwena-inĩ wake augĩte ũira wa maũndũ maya enaguo we mwene, na oho mawaganu ma thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũira mũiganu, akiuga ũira ũcio nĩ akũũtemania kũrĩ honge iria ciagĩrĩire. That the evidence is there. The shoot to kill orders by Kipchumba Murkomen, he cannot deny. Your own order of shooting people in the leg, you cannot deny. So even if you get the PS for Foreign Affairs to issue statements. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.